No aciari aku maronania ta maumite Meru kana? Maumite Meru makigura mugunda uthio tuciarirwo na Rumoro. Na Rumoro. Na Rumoro toro ni town ni itura ri andu othe. Kura gwitagwo Mwicwiri tutukanite Gikuyu na Meru. All right. Riu ri karibu sana. No riu gwikaraga Mwiki. Jikara Mwiki. Mwiki wikaraga ha? Hakwina kwa Maina wa Maguru na Maina wa Maguru ni ajui. Okay. Maina wa Maguru geithike muno. Na riu ri ni kurari na mugomo urari munene muno. Gugatuika ngani undu wa insecurity andu ne marathecana hena meitu iratheca andu na tuhiu. Haria hetagwo Stima. Na tukahoya ati thirikari ni gukorwo kiingirira undu ucio na niguo tugeikare twina thayo. Riu ri ni ukire. No urite. Ni my sister urite. Itagwo Paris Nkathabundi. Paris. Gather. Food. Orire. Paris orire mweri wa 3. Kindu mweri 10 hau. Mwaka uyu. Agitigira mami ciana 4. Ani akoretwo agikanga utumaundu tutari otwega we. Ana hura mami. Mami akanywa dawa mweri mugima. Kamurumanga akimwira nde kunywa dawa ari ika. Agiciara mwana wa mbere agitigira mami akirera. Ucio wa mbere form 2 thaici. Ucio wa keri grade kani 5 kana 6 au diari kana wega magiridi mauna marathi. Ucio wa gatatu ni hindi araingirire thukuru mwaka wa na miaka 6. Acoka akigia kau kangi kamwe. Kau kamwe kena mwaka na kindu mieri 5. Ati agicoka ikate? Akigia kangi kamwe kau akagakana. Riu mami ni akoretwo akigirira ihinda iritu muno na ciana icio. Ni tondu my sister riri orire o wathi agokana kana o wathi agokana kana o waguthuka agokana ko agokana kana gatiga hura mami. Tariu rita riri arorire arenda kurumanga ciana kiuga wende kunywa dawa rika kuruma ciana ati nde kunywa dawa rika muthenya sa niguo aroke kura dawa cia mirimu itiganite we akirwa agikorwa positive riu akoragwo ndiu kana stress cia akoragwo no riu ni ndiu riu ciana ri ciana cio ni positive aca no akoiga wende kunywa wiki ndia kwa ni hindi ahurite mami akimurumanga na mbica thimu-ini ingi yako right ni uri ndanyita akamurumanga riu arorekana ni eko mu infect akiwa nde kunywa dawa ika no riu mamu wanyu ndakiri na mami ndakinyuire dawa ici cia mweri umwe akimeria dawa cia mweri umwe arafu nake baba athi na hau anywa karuma mami aiga na tani uguo urona atigana no thaa ici mami igana kana Tio turari nake na akinyirio wega ni akinyirio wega no the pressure ni ramugia muno all right rimwire tu oiga nde kunywa dawa iki ugande kunywa dawa ika kona mathiri ona no inuke umwire ta negererie kina akwira koratuma mundu wa mukingo wakona na machungu maingi muno ni ari eko counseling Hey, my auntie ugikara mwiki amwethire counseling. Akira counseling ucio ona we ni uradera matha ona he mundu njeterire hara ndimwambukice we tiga nani. What? Wow, okay. Riu mami ni aremwo ni kurera ciana ici tondu nona riu nikio mami araugire ethwo at least akio ciana ici nini tondu mami na baba nake athie akunda. Akamwita ciothe. Mamu wanyu akimuruma niki akimwira utabeba amwira utabeba irumo tukukua twana tutu na ng'ombe nacio ni eheririe mucii kule na rumo nigo mami ndaga kamediria kana ahecia naiti mami akona ihinda iritu nani ni mamu wanyu baba wanyu maiguanaga na muiritu uyu aca kuma hindi yo riu maundu mau okay, ni umana na bisa yake ni okire nayo ni ukona ni taharia all right shege agikora bisa ni ukona geretwo to harurukeria ndanegera nugari to harurukeria bisa yo ya mwiritu gwito Paris Gather Food
mutumia ucio nyina wa airitu aya ni twari nake muthenya wa Saturday na warora mutumia ucio ni mutumia disturbed mundu we na meciria maingi muno na okite na ciana ciari okite na cigana okite na 3 tondu ora no Paris no ocio na yo ni obisa yake current uguo ni guahana ana wona ukimorora ona ni miji afi aya kwa muthaka muno andu me ugwati-ini kwina ugwati we uretirorera rora mbica yo wone mundu ucio ndari na uru uguo kihana no anyway riu ucio niwe turetha mundu gwitwo Paris Gatha Food uria worire mweri wa 3 na riu ni aragethwo ni nyina okite na ciana haha muthenya wa Saturday ciana nyingi we ciake ciari inya na tugibateithia na transport magicoke na riu tugikira mundu gwitwo Dorothy agiuke na riu akiri guku riu mutumia uyu gwitwo Paris Gatha mwena uriku na no de nyende gugiciria we mundu gwitwo Dorothy na aikari akuria mwiki gwiciria he undu kungi kwa itura riu kana gukorwo ni hakoragwo na either children's home kana muri mwecirio wa muthemba ucio ni tweciritie ni tondu cia nation ira mami ni ena ihinda iritu mutumia ucio muno ona akunjirite umuhurire no kumuhurira akunjite umuhurire niguo akiyarie tondu numeni uria ngihota kumwaririria ti wangihota kwiyaririria no ne kumuhurira tukwaria nake riu ciana icio itigiirwo mamu wanyu riu mami no tigire murigo ucio riu nona na mwana ucio i form 1 form 2 nena kau kangi ka grade 5 nena kau kangi karingirire skuru mwaka uyu na kau kanini riu kau arakua riu wega wa ciana ta ici cingĩetherwo facility teyo ri ni maremenya na ni muĩ kuria maikio riu kiria ita advocate ni gutwara kana kanini tondu gathiaga gacenjio nginya maritwa ni tugikigeria tumenye ni ata in the meantime ni gwenda waririe your sister mundu gwitwo Paris Gatha na Paris Gatha gikonyo ratuigwa please coka na mucie gutiri undu njogu na gutiri mundu wathire agicagura handu akiuga we ekwenda guikara na murimu uyu no mutino unyitaga mundu ota mitino eri engi so you cannot blame her na no nyende twanirie na agikorwo na no nyende mwaneri na counselors tondu no meciria maku no macenjio na wikare muturire nomo no rere twana twaku mundu gwetwo Dorothy Food Dorothy Makena tariria your sister Feri undi kugwa kameme mbijire guswa nontu no tigire watera mamiana ugono ije no tigire watera mamiana no tumire mamia ajui pressure nije watumire mamiana ajui pressure shukari weja njoka mugura Ferdinand arenda kwari uri wejo jukiana bakunya thi baba nini mami atiko na baba ngi baba nene wale uri uciumirie uri thimu nyathi kwa kameme kano anenja onto tha inu je msewe ngo atienda kuona mami amuruma gotuko na muthenya nonto bwana bau baku na gotienda kumenya kuona wana nja bitakaria ko kunywa na ndi Feri arenda kwira ucoke nja bite okarere na baku mami tha ati kumba no. All right. Mundu ogwitwo Paris Gatha Food aikoni ratuigua please coka na mucie mamu wanyu ni mutumia ukiri down ni mutumia uri na miako yake iganona ni mutumia ucio hinyarire kuhinyana ni ndamuonire agikorwo iganaga mundu gwitwo Dorothy riu uguo ni kuonania mundu ucio ndathiite handu hega na no nyende kwaniria na mundu gwitwo Paris Gatha na ona inyuothe no nyende kwagia na uhoro wigie counseling ona inyuo mwiko ni tondu muhota guikarania na mutumia na your sister ahano guhana ithu tukona uru nake ndoiga mwena uru ndoiga atiriri undu ucio no wamukorire na ne ikoragwo na stigma thiini ati stigma igi hena kiundu gikoragwo
tare monania kiundu gia gwitigira na mukona kiundu giki tare kiundu kiuru muno nikio ndaiga ohoro gi counseling inyue nanyita na torona bere ukigwa your sister kiro uguo niguo hana githe ndukuigua nawe kaundu kau ni uigua gikuhinyiriria ona ukamaka ona mamu anyu akamaka ona ciana ciake ni ikwenda gwikwo counseling kana nanyita ohoro ucio ito ta hindi ndaga guciruma te acigwatie mukingo mameragia ndawa mari othe na aro mamu anyu ri amurumire moko kana ona ndina mbica thimu-ini ingi nyoko nyumba kiara na ho ene amurumangite we gutuga riu mundu angiruma uri ungi ni ekumugwatia ngwiciria ni undu wa gukimuruma uguo kuringana ni akimuruma no nginya akohe na ngucanio thakame yake nayo ihutani ni ndanyita we na tugakihoera mamu anyu takwata Joyce Mwari Bundi Joyce Mwari Joyce Mwari Bundi we hari ore ni joini rajikiriria emwe na uriku na rumoro we kura na rumoro ithi twakuhoera thayo wa Ngai na Ngai ateme njira muthenya wa umuthi Ngai no ateme njira muthenya wa umuthi amen wehererio murigo uyu na Ngai ahonie family yaku ugo ni wingiuga riu ri gwenda ucoke na kuria mwiki na mamu anyu na be ndamwikiririe mbeca ngithito yake niguo mwariria na no nyenda ona kwariria utongoria wa mwena uria MP wanyu no mundu wa Shiniro supermarket yetawate ni njwe wa guku mwiki ucio muthuri ucio ta njira kuria kuria gwa kanini kega ona kanini kega no murata wakwa no njarie nake ndore kana hari undu ciana ici ri ici nene ri cingihota kuona handu cingithomera na okaundu ro kanini na he muthuri twathomaga nake etagwo munene nake akoragwo PA wa mundu gwitwo kanini ke ndikana ari PA kana ari guci ari PA na twathomaga nake na munene twamwitaga munene wa Njung'wa ujaririe tumenye kana he kaundu tungika uhoro wigie ciana ici mundu gwitwo MP ndai andu maranjira etagwo Cieni we ndakwira munene etuned arajira following munene family ono wakigura gugikaire hagikorwo he kaundu kangikwo Mr Munene na we will very much appreciate na Ngai akorathime ni tondu wa gukorwo kirumirira njanjo riu ri undu utakiuyo Ngai no aringe kiama rucini rwa umuthi amen all right ni tuko tukianiria na munene na guciane ukihe report riu rira ume uthire we ucoka mwiki wetu ni njui ni tukwaniria na hari undu ngioneka undu ni ngukwira sawa sawa na ndambiria kwaria nao all right thie wega na Ngai akurathime amen all right ana tavarira ya njanjo ukimemerekeria ni Dr Maniare kuma gukuthie some place Kijabe Street na ndona mundu rugamo hautie kwamba guthie ndona mundu gwetwo Mheshimiwa Moses Kuria Mheshimiwa Maniare kwa rati niguo muno ni ndiri raini ndakugua agora family yo ndagukiria namba ya Mheshimiwa itawani na Cieni urio koda tutethanie ni ugukijira tuteithie Mheshimiwa wa Kieni tuteithie family yo niguo ni mutumia ucio ari haha muthenya wa Saturday ni andeheire ciana haha ngiriguo urathi atia ndwikane wa ikigua ri ciana icio ria gukihana na Ngai ni acimenyerire ciana icio cikiri o cina thayo na ru ciana miaka ya kirathi kiriku he umwe form 2
grade 5 na kau kanini ni karaingirire mwaka uyu kanini niko karaingirire mwaka uyu na kena mwaka na mieri 3 karaingirire ki thukuru karaingirire na kugwito thukuru kirathi kiriko ni karaingirire baby karaingirire baby class na hena kage ka mwaka umwe na mieri 3 niko thukuru menayo thukuru weho niko guo no marihi okay wokuona atia munene asene kumarihira wajaririe ukitere biasi yao structure yao na tosi wa form 1 ri ama form 2 ri ruri ukira udehere structure ya kinya form 4 tutikana soka uridi riu we ukiri mundu ukurathimwo muno ni Ngai na nekio we gwita jamba ya rurire ithe tiguo tosi wa form 2 wehere kinya form 4 usoke asio anini ri tori na mwezi mwashie nditumia togo toikiririe kidogo riu undu uria gwiciria we ni uraigua mundu gwitwo Dorothy uthii undumire fee structure undehere kungihoteka undehere niguo nengere mheshimiwa Moses Kuria niguo eke kaundu kau Mohesh Ngai akurathime muno na manjira Ngai akurathime muteithie wa mutheni akoragwo agigwatia Ngai gwatio riu kireke ngikuire riu we murioranagia na Ngai uriukaga guoko guo na iguru koiga riu muthe riu niki ndaikara maundu maikaire uguo kona waikirio kindu nake ndukira gore ejageregia dio ni naga kuhonia ni na reke ngikuire we Ngai agwika maundu mega muno tondu ngurika guria gugathie riu akoni ndiko cheka torire kutatu tete ko nene akire guo thank you so much mheshimiwa ne dana yo fee structure yo nigukunengera asante sana na niweka kiundu kia magani ne ndakinya gatuko nigumageithia asante sana thank you so much thank you ucio ni mheshimiwa Moses Kuria riu kaba kwihoka Ngai tondu Ngai no aringe kiama anytime uguo niguo Ngai eka riu ri nie ndera kwamba guthomerwo mohoro ni Don Wainaina tondu na ngumathikiririe ro haha njoke ndacoka